Jehovah no hotabo Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Kiwo kiroiga Otire mote Wabara Uthondeketo Iguru liakwa Ukahotana Muru ibara Nduira mbareno Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Newende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Nenemeto Monene waita Newende hokera Kwehokera mode Chama yaita Na uge waku Thuingi woka Na njira imwe Ugacihurunja Na njira mugwanja Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Kwehokera mode Chama yaita Itheti wengai Ugaruranagia Metha ciatho Ugacihura Igacikimanĩrwo Nĩ nduma nene Munene waita Niwende hokera Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Monene waita Niwende hokera Negeretie
nyotie oi oi mwana wakwa gotire mae iweru-inĩ mwana wakwa na gotire mae Ngai akĩigua kĩrĩro kĩa mwana ngĩmũhingũra maitho kĩona gĩthima kĩa maĩ rĩrĩa Ngai agagire werũ-inĩ akĩiga mwana haraihu ndakona agĩkua nake Ngai akĩigua kĩrĩro kĩa mwana ngĩmũhingũra maitho kĩona gĩthima kĩa maĩ mwana kĩrĩra oi oi mami mae oi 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 mami nenyotie oi oi mwana wakwa gotire mae iweru-inĩ mwana wakwa na gotire mae mwana kĩrĩra oi oi mami mae oi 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 mami nenyotie oi oi mwana wakwa gotire mae iweru-inĩ mwana wakwa na gotire mae kwa Ibrahimu Yesu maeri magĩkinya werũ-inĩ namo maĩ marĩa kugĩte magĩthira akĩoraga werũ-inĩ agĩcaria maĩ rĩrĩa Ngai aingatirwo kwa Ibrahimu Yesu maeri magĩkinya werũ-inĩ namo maĩ marĩa kugĩte magĩthira akagaga werũ-inĩ agĩcaria maĩ mwana kĩrĩra oi oi mami maĩ oi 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 mami nenyotie oi oi mwana wakwa gotire maĩ iweru-inĩ mwana wakwa na gotire maĩ mwana kĩrĩra oi oi mami maĩ oi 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 mami nenyotie oi oi mwana wakwa gotire maĩ iweru-inĩ mwana wakwa na gotire maĩ akĩiga mwana haraihu ndakona agĩkua nake Ngai akĩigua kĩrĩro kĩa mwana ngĩmũhingũra maitho kĩona gĩthima kĩa maĩ rĩrĩa Ngai agagire werũ-inĩ akĩiga mwana haraihu ndakona agĩkua nake Ngai akĩigua kĩrĩro kĩa mwana ngĩmũhingũra maitho kĩona gĩthima kĩa maĩ mwana kĩrĩra oi oi mami maĩ oi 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 mami nenyotie oi oi mwana wakwa gotire maĩ iweru-inĩ mwana wakwa na gotire maĩ mwana kĩrĩra oi oi mami maĩ oi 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 mami nenyotie oi oi mwana wakwa gotire maĩ iweru-inĩ mwana wakwa na gotire maĩ mwana kĩrĩra oi oi mami maĩ oi oi oi
mami ninyotie, oi oi mwana wakwa gotire mai, tuiwerũ-inĩ mwana wakwa na gotire mai. Oi oi mami mai, oi mami ninyotie, oi mwana wakwa gotire mai. Tuthundurire githima nigetha tunyue maĩ mũtũra muoyo. Nĩtwagagĩte tũgĩcaria kĩrathimo gitũ harĩa ugĩte Ngai. Nĩtwagagĩte tũgĩcaria ũhoni witũ harĩa ũngiuma mũtũra muoyo. No twenjere gĩthima gĩaku Ngai kĩa ũhonio mũtũra muoyo. Twenjere gĩthima gĩaku Ngai gĩa thayũ mũtũra muoyo. Nĩguo twakwĩra tuhũ-inĩ wa ũmũthĩ mũtũra muoyo. Amũkĩra ngumo na ũgoci Ngai. Welcome to thĩinĩ wa worship ĩno mũtũra muoyo, thĩinĩ wa gũgũthathaiya gũkũ mũtũra muoyo. Mathaa maya merĩ watĩkia gũtũnengereria mũtũra muoyo, twahoya tu Ngai tũyarane hamwe na ithuĩ, ndũgatũtiganĩrie mũtũra muoyo. Twagũthaitha tu thiĩ na mbere na gũtwarana hamwe na ngoro citũ, twĩkĩre hinya. Twahoya tu breakthrough cia nyĩmbo mũtũra muoyo, nĩguo twagũthaitha tu o ta ũrĩa nyĩmbo twakũinĩre mũtũra muoyo, kana rwĩmbo rũu twakũinĩre mũtũra muoyo, twakwĩra uitu nĩtwagagĩte tũgĩcaria harĩa kĩrathimo gitũ kĩrĩ. Twagagĩte mũtũra muoyo tũgĩcaria harĩa kiugo gĩaku kĩa manothi gũkĩrĩ mũtũra muoyo. Nĩtwagagĩte mũtũra muoyo tũgĩcaria kĩgongona kĩrĩa kĩna ũthingu na ũtheru mũtũra muoyo. No twagũthaitha tu ndũgatũtiganĩrie, tũgĩgũthaitha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tũgĩgũthaitha tu hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mũtũra muoyo. Ĩtĩkĩra kwĩyonania thĩinĩ witũ, ĩtĩkĩra kwĩyonania thĩinĩ wa ngoro cia andũ aku mũtũra muoyo. Twakũ-welcome thĩinĩ wa ibada ĩno mũtũra muoyo, kana gũgũthaitha gũkũ mathaa maya merĩ watũnengereria mũtũra muoyo. Tũtikuoya kana rĩ ũndũ wa kawaida, tũtikuoya tarĩ ũndũ wa kawaida, tũtikuoya atĩ no mũhaka tũkorwo tũrĩ rĩera-inĩ mũtũra muoyo. Tũroya tu nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩaku mũtũra muoyo. Tũroya nĩ njĩra yaku mũtũra muoyo wa kĩrathimo ũhingũrĩte thĩinĩ witũ. Twagũthaitha tu mũtũra muoyo, twakũ-welcome tu rĩrĩ twambia. Twahoya tu kwambanĩrĩria hamwe nawe, twahoya tu mũtũra muoyo makinya maitũ tũkĩrangithia ikinya ritũ na rĩngĩ mũtũra muoyo. Twahoya tu gũtwarana hamwe nawe, twahoya tu ũtuonererie harĩa tũkũrangithia makinya maitũ, nĩ ũndũ gũtirĩ kĩo gĩtawe Jesũ Kristo. Twagũthaitha Ngai we Ithe mũtũra muoyo, ndũgetĩkĩre gũtũtiganĩria. Twahoya tu wĩyonanie kũrĩ ngoro ici cia andũ aku mũtũra muoyo, ngoro iria we ũthagathagĩte. Tũthathaiye hamwe nacio hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, twahitha moko-inĩ maku, twacinengere na moko-inĩ maku. Reke mũtũra muoyo ũhũthĩre kanua gaitũ, ũhũthĩre meciria maitũ, ũhũthĩre mĩĩrĩ itũ mũtũra muoyo, gũkũhoya we ona gũgũthaitha we mũtũra muoyo, nĩgetha ũkinyĩre kana message ĩrĩa we ũrenda ĩkinyĩre andũ aku mũtũra muoyo, ĩmakinyĩre nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo. Twagũthaitha Ngai, ĩtĩkĩra kwaranĩria hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo. Twagũthaitha tu Ngai, aranĩria na ngoro ici, aranĩria na ngoro ici mũtũra muoyo, nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo. Aranĩria na ngoro ici igwetereire mũthenya wa ũmũthĩ, ũkawananĩria hamwe na ngoro ici cigwetereire ũthathai hamwe nacio ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. Ngai, twagũthaitha tu wĩyonanie kũgerera ngoro icio, wĩyonanie kũgerera mĩĩrĩ ya andũ aku mũtũra muoyo, wĩyonanie kũgerera mawĩra-inĩ mao Ngai, nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo. Twakũ-welcome tu Ngai, twa-welcome hinya waku, twa-welcome hinya waku wa mahoya, twa-welcome tu hinya waku wa nyĩmbo mũtũra muoyo. Twagũthaitha tu wĩtigĩre tu kwĩrekereria araika aku mũtũra muoyo a nyĩmbo mũtũra muoyo, araika aku mũtũra muoyo agũgũthaitha we, tondũ ithuĩ nĩtũrenda gũgũthaitha, tũtikwenda gũkũhoya, nĩtũrenda gũgũthaitha we mũtũra muoyo, nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Kristo. Amũkĩra ngumo na ũgoci Ngai, no atũkinyithia kana
wareka hinya waku twarane hamwe na ithuĩ nginya tũrĩkĩrĩrie ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũmũna ũgoci rũgũcokerera nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ gĩtaho Jesũ Kristo. Amũkĩra ngũmũna ũgoci thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Gũkena na ngene mũno gũkenera ũhonokio ũyũ. Rĩu nĩ gũkena na ngene mũno gũkenera Theophilus TV harĩa hothe ũrĩ Mwathani agocwo nĩ hwaĩ-inĩ ũngĩ Mwathani atũhe wa kwambararia rĩtwa rĩake na gũthikĩrĩria kiugo gĩake. Wĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya worship power tũranyitanĩra hamwe na Apostle Ruben na the band na nĩ tũkenetio nĩ Jesũ nĩ gũtũkinyia haha tũkinyĩtie nĩ hinya wake. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremiah 9 kamũhari ka 23 na kamũhari ka 24 maandĩko maroiga ũũ: ningĩ Jehova ekuga ũũ, mũndũ ũrĩa mũũgĩ-rĩ nĩ atige kwĩgatha nĩ ũndũ wa ũũgĩ wake, kana mũndũ karaũ egathe nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa enaguo, ona kana gĩtonga kĩgathe nĩ ũndũ wa ũtonga wakĩo. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkwĩgatha nĩegathe nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ atĩ nĩnyumaranĩtie ngoro nake, na akamenya atĩrĩ, niĩ Jehova o niĩ njĩkaga maũndũ ma ũtugi na ngatuanĩra cira na kĩhoto, ona ngarũmia maũndũ ma ũthingu gũkũ thĩ, nĩ ũndũ Jehova ekuga atĩrĩ, maũndũ macio nĩmo mangenagia. Bwana asifiwe sana. Ya gĩthũngũ rĩiga, let the wise man glory in his let not the wise man glory in his wisdom, nor let the mighty man glory in his might, nor let the rich glory in his riches, but let him who glories glory in this, that he understand and knows me, that I am the Lord, exercising loving kindness, judgment and righteousness in the earth, for in this I delight.
says the Lord. Bwana asifiwe sana. Maandiko marauga ati Jehova ekuga ũũ, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ atige kwĩgatha nĩ ũndũ wa ũũgĩ wake, kana mũndũ ũrĩa wĩna hinya atige kwĩgatha nĩ tondũ we nĩ karaũ, no mũndũ ũrĩa wathe waguo nĩ kwĩgatha nĩ egathe nĩ tondũ wa ũrĩa omiranĩtie ngoro na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa wa bata mũndũ angĩgatha naguo thĩinĩ wa mũtũrĩre wa gũkũ thĩ no gũkorwo oimeranĩtie ngoro na Ngai, no gũkorwo amenyanĩte na Ngai, no gũkorwo ena ũmenyo wa kũmenya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wagĩrĩire, nĩ gũkorwo wĩ thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ egathage naguo. Mwathani Ngai aheo goci. Mũndũ no ahote gũ-fake kĩambĩrĩria, no mũico wa ũndũ ndũngĩhota gũ-fake. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩhota gũ-fake ngwatanĩro yaku na Ngai. No ũhote gũ-fake ihinda kwa kahinda kanini, no nĩ tondũ maũndũ mothe makiuga Ngai no nginya makome matunda, nĩ mena matunda maku no nginya mekũmenyeka. Bwana asifiwe sana. Na Jehova aroiga ũũ, mũndũ ũrĩa mũũgĩ ndakegathe nĩ ũndũ wa ũũgĩ wake. Mũndũ ũrĩa ũrona nĩ gĩtonga nĩ atige kwĩgatha nĩ tondũ wa ũtonga wake. Mũndũ ũrĩa ũrona atĩ ena ũmenyo kũringana na gũkũ thĩ nĩ atige kwĩgatha nĩ tondũ wa ũũgĩ wake. Kana mũndũ egathe nĩ tondũ wa ũingĩ wa indo iria ciothe enacio. No mũndũ ũrĩa wothe ũkwĩgatha, mũndũ wothe ũgwĩtĩĩa nĩ atĩe na ũrĩa omiranĩtie ngoro na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre mũndũ agwĩtĩĩre nĩ tondũ wa ũrĩa ena indo nyingĩ, kana nĩ tondũ wa ũrĩa ũrona mũndũ akinyĩte level ĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wa gũkũ thĩ ũkona ta we ũtagĩrĩire. Mwathani aheo goci. Ũndũ ũrĩa tu mũndũ aguo nĩ gũkorwo agĩgwĩtĩĩra naguo nĩ ũrĩa omiranĩtie ngoro na Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũngĩũmĩrania ngoro na Ngai, ona hĩndĩ ĩrĩa mwĩtĩo ũroka kana kaũndũ gothe karoka gũgũtega, Ngai no arĩkweheragia. Bwana asifiwe sana. Ũngĩũmĩrania ngoro na Ngai, maũndũ maku nĩ kũgacĩra magacagĩra. Ũngĩũmanĩria ngoro na Ngai, maũndũ maku mathiaga wega. Ũrĩa Ngai akũmbĩte wĩke wĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, no nginya agatigĩra nĩ wahingia. Bwana asifiwe sana. No indo cia gũkũ thĩ nĩ ithiraga. Suleimani arĩ nacio ũtonga mũingĩ mũno. Maandĩko moigaga atĩ arĩ na ũtonga warĩ mũingĩ mũno gũkĩra andũ arĩa othe marĩ thutha wake thĩinĩ wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. No thutha wa maũndũ mothe akiuga ngĩrora thutha, ngĩrora ũtonga ũrĩa wothe ndarĩ naguo na ũũgĩ ũrĩa wothe ndarĩ naguo, na akiuga na nĩ mangĩona atĩ maũndũ ma gũkũ thĩ mothe no tũhũ wa tũhũ. Bwana asifiwe sana. Na ciugo ciake cia mũico thĩinĩ wa ibuku rĩa Koherethu 12 kamũhari ga 13 okoiga atĩrĩrĩ atĩ ũũ nĩguo mũico wa maũndũ mothe. Gũtirĩ na mũico na gwetha ũmenyo, ona gũthoma mabuku maingĩ nĩ kũnogagia meciria. Bwana asifiwe sana. No akiuga ũũ nĩguo mũico wa maũndũ mothe. Wĩtigĩre Ngai na ũrũmie maathani make, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai akũhete wĩ gũkũ mũhuro wa riũa. Ya Gĩthũngũ ĩkoiga fear God and keep his commandments, for that is the whole duty of man. Ũcio nĩguo wĩra wa mũndũ wa gũkũ thĩ. Na maandĩko magatũririkania thĩinĩ wa Jeremia 9:23 atĩ mũndũ ũrĩa wothe ũgwĩtĩĩa kana ũrĩa ũkwĩgatha na kae kwĩgatha nĩ tondũ wa ũũgĩ wake, kana nĩ tondũ wa ũtonga wake, kana nĩ tondũ wa hinya wake, no egathe nĩ ũrĩa omiranĩtie ngoro na Ngai. O ũrĩa Koherethu oigire atĩ ngĩhanda mĩgũnda ya mĩthabibũ mĩingĩ mũno, gwakwa kwarĩ na mĩtĩ yothe ya matunda marĩa mothe ngĩendaga, gũkĩgĩa na ngombo thĩinĩ wa nyũmba yakwa, na ngĩgĩa na ngombo ciciarĩtwo nginya thĩinĩ wa mũciĩ wakwa, ngĩgĩa na nginya aini a mĩthemba yothe arĩa makenagia maitho ma mũndũ wa gũkũ thĩ. Na akiuga ngĩcoka ngĩrora thutha, ngĩona atĩ maũndũ mothe no tũhũ wa tũhũ, gũtiarĩ na kĩguni o gĩothe gũkũ mũhuro wa riũa. Kĩndũ kĩrĩa tu ũngĩguna nakĩo mũhuro wa riũa, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ gũkorwo ũmĩranĩtie ngoro na Ngai, nĩ gũkorwo mũiguanĩte na Ngai, nĩ gũkorwo mwĩna ngwatanĩro na Ngai, nĩ gũkorwo mũmenyanĩte nake. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ mũhuro wa riũa wagĩrĩirwo nĩ kwĩgatha naguo tiga ngwatanĩro yaku na Ngai. Ndũkae kuona ta ciana ciaku njega gũkĩra ciana cia ũrĩa ũngĩ. Ndũkae kwĩgatha nĩ tondũ ciana ciaku nĩ njũgĩ, cia ũrĩa ũngĩ ti njũgĩ. Ndũkae kwĩgatha nĩ tondũ maũndũ maku nĩ marathiĩ wega, marĩa angĩ matirathiĩ wega. Ndũkae kuona tarĩ hinya waku kana ũhoti waku. No angĩkorwo nĩ kwĩgatha, wĩgathe na ũrĩa ũmiranĩtie ngoro na Ngai, wĩgathe nĩ ũrĩa mũmenyanĩte na Ngai, ũkinyanĩtie hana Ngai thĩinĩ wa thabarĩ yaku ya matu-inĩ, mũmenyanĩte nake atĩa. Korwo nĩ harĩ gĩthimo gĩa gũthima ũrĩa ũĩ Ngai rĩ, ũngĩkorwo wĩna percentage igana atĩa. Bwana asifiwe sana.
Kiu nĩ kĩu ndakũria. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa tuagwo nĩ kwĩgatha naguo wĩ mũhuro wa riũa. Tondũ angĩkorwo ndũmĩranĩtie ngoro na Ngai, maũndũ marĩa ũmĩranĩtie ngoro namo, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, macio no tũhũ wa tũhũ. No tũrĩa maandĩko moigaga mothe nĩ magathira, maũndũ mothe nĩ magathira, no kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ gĩgatigara. Ngwatanĩro ĩyo yaku na Ngai ĩtũũre tene na tene. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũkinyaga handũ ũkanoga, mwĩrĩ ũyũ nĩ ũkinyaga handũ ũgakũra, mwĩrĩ ũyũ nĩ ũkinyaga handũ ũkaremererwo. No ngwatanĩro yaku na Ngai gũtirĩ hĩndĩ ĩgathira. Hĩndĩ ĩrĩa tũkambata na mwĩrĩ wa roho kũrĩa tũgathiĩ gũkadetermine ngwatanĩro itũ na Ngai ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ. Matunda marĩa tũrahanda thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, macio nĩmo tũkagetha. Ngwatanĩro itũ na Ngai harĩa ĩkinyĩte, maũndũ marĩa mana kĩguni mũno. Ti ũhoro wa gũkorwo wĩna indo nyingĩ kana wĩna ũtonga wa gũkũ thĩ. Ndũkae gũgũtũma ngoro yaku ĩheneke. Ta ũrĩa maandĩko moigaga mũhuri wa mbeũ, andũ arĩa magũire mĩigua-inĩ nĩ andũ arĩa maiguaga kiugo kĩa Ngai, no nĩ tondũ wa kũheneka, nĩ tondũ wa indo cia gũkũ thĩ, makĩaga gũkũra, magĩkinya handũ, then the word was choked. Kiugo kĩu gĩgĩitwo nĩ tondũ wa mĩigua ĩyo, makĩremwo nĩ kũrũgama nĩ tondũ maitho mao nĩ monaga ũtonga wĩ wa bata mũno gũkĩra ngwatanĩro yao na Ngai. Mwathani Ngai heo ũcio. Nĩ twĩrirĩrie gũkorwo tũgĩaka nyũmba ĩno ya ngwatanĩro itũ na Ngai. Mwathani heo ũcio. Na Jesũ akiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 6, akiuga mũnjĩtaga awa na mũtiĩkaga ũrĩa niĩ njugaga. Mũndũ ũrĩa ũiguaga ciugo ciakwa na ageka ũrĩa iroiga ahana mũndũ wakire nyũmba yake rũnyanjara-inĩ, akĩenja mũthingi akĩrikia mũno. Ũcio nĩ mũndũ ũrĩa warikirie ngwatanĩro yake na Ngai. Ũcio nĩ mũndũ ũrĩa ũkĩraga ũtukũ gwĩta Ngai, nĩ mũndũ ũrĩa ũkĩraga gũthoma kĩrĩkanĩro, nĩ mũndũ ũrĩa kanua gake iromo ciake ciaragia ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, nĩ mũndũ ũrĩa ngoro yake yeneanire kwĩ Ngai. Ũcio nĩwe maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ angĩkorwo nĩ gwĩtĩĩa, wĩtĩe na ũrĩa ũmĩranĩtie ngoro na Ngai. Ndũkae gwĩtĩĩa nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ, gũtirĩ kũndũ magagũtwara mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ona ũngĩheo ũtonga wothe na ũheo indo ciothe, he hĩndĩ gakinya ciothe ũcitige gũkũ thĩ. Sulaimani akiuga atĩ nĩ nyonete ũrimũ ũngĩ na ũgũrũki ũngĩ thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Mũndũ agetha indo nyingĩ, agetha ũtonga mũingĩ, agacoka agatigĩra mũndũ ũtethire ũtonga ũcio ona hanini. Tondũ ũguo nĩguo mũhuro wa riũa wĩgĩthiaga. Jesũ agĩtwĩra tũige igĩna citũ igũrũ kũrĩa citangĩrĩo nĩ memenyi, kana kũrĩa aici matangĩingĩra kana maiye. Nĩ tondũ kũrĩa kĩgĩna gĩaku kĩrĩ, hau nĩho ngoro yaku ĩkoragwo. Ũngĩkorwo we ngoro yaku indo-inĩ cia gũkũ thĩ, kĩu nĩkĩo kĩgĩna gĩaku. Angĩkorwo we wendete maũndũ ma gũkũ thĩ, kĩu nĩkĩo kĩgĩna gĩaku, na hau nĩho ngoro yaku ĩrĩ. Na hau ngoro yaku no ĩrĩo nĩ memenyi. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩ twĩtĩe na ũrĩa tũmĩranĩtie ngoro na Ngai, ti maũndũ ma gũkũ thĩ. Eheria igĩna cianyu maũndũ-inĩ ma gũkũ thĩ, mũige igĩna cianyu matu-inĩ kũrĩa citangĩrĩo nĩ memenyi kana kũrĩa ici matangĩgira na maiye. Ngwatanĩro yaku na Ngai ĩkorwo nĩyo kĩgĩna gĩaku gĩa bata. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Njĩtagwo Pastor David na ndĩ mũhonoku. Jesũ nĩ mwathani. Wĩ thĩinĩ wa worship hour thĩinĩ wa Theophilus TV. Ngai amũrathime na mwĩke wega, tũgĩthiĩ na mbere na kuombararia Ngai. Rekei twĩtĩe na ũrĩa tũmĩranĩtie ngoro na Ngai. God bless you so much and God do you good. Ukagenda
Tunakuomba Baba
Baba yetu, ongezeka Mwokozi. Yesu, nataka nikujue sana Yesu. Sisi tupungue, ongezeke ndani yetu. Yes, Jesus. Sisi tupungue, ongezeke ndani ya mioyo yetu. Ongezeka kwa nafsi zetu Yesu. Ongezeka ndani yetu Yesu. Tunakuomba ukapate pumziko ndani ya nafsi zetu Bwana. Tunakuomba ukapate mahali Yesu. Tunakuomba Baba yetu, Pata mahali ndani ya nafsi zetu siku ya leo. Mambo yoyote ambayo inaweza zuia upate mahali Bwana, tunavua hayo mavazi katika jina la Yesu Kristo. Tunapungua Bwana ili ukaweza kuongezeka ndani ya nafsi zetu na roho zetu. Oh Bwana, wingi wako kwa roho zetu ndio tunatamanio letu jioni ya leo. Yes, Jesus. Neema yako Bwana, ufahamu wako na hekima yako Bwana iwe kwa wingi katika roho yetu Jehova. Tunakuomba roho ya kunyenyekea iwe kwa wingi ndani ya roho zetu jioni ya leo. Tunakuomba roho ya kukutamani iwe mingi katika nafsi zetu Bwana. Tunaomba kiu chako Bwana kisiwaisha ndani ya nafsi zetu Bwana. Tunataka tukujue zaidi Bwana ambavyo tunavyokufahamu. Yes, Jesus. Tunataka kujivunia wokovu Bwana na kukujua siku ya leo. Weka msingi wa ufahamu wako ndani yetu Bwana. Bwana, maandiko yamesema kwamba mti wowote ambao hujapandwa na Mungu utang'olewa. O mti wowote ambao hujapanda ndani yetu Yesu, tunaomba ukaweza kung'oa katika jina la Yesu Kristo. Mti ambao unaozuia ufahamu wako katika roho zetu, mti ambao unazuia uwepo wako katika nyumba yako Bwana, kwa sababu umetuambia Bwana ya kwamba roho zetu ndo kanisa lako. O, jenga kanisa lako ndani yetu Bwana. Jenga kanisa lako ndani ya ufahamu wako Yesu, ndani ya mioyo yetu Bwana, kama ulivyoambia Petero Bwana ya kwamba katika hili jiwe nitalijenga kanisa langu. Jenga kanisa lako ndani ya roho zetu siku ya leo. Ondoa roho wote wa majivuno, ondoa roho yote ya kiburi, ondoa roho yote ya kujipenda, ondoa roho yote ya kuchovu, ondoa roho yote Bwana ya kukosa kukutafuta usiku na mchana. Chochote ambacho kimejaa katika mawazo yetu ambacho sio cha uungu, siku ya leo tunakikataa katika jina la Yesu Kristo. Tunanena moto wa Roho Mtakatifu ndani yetu, ukachome madhabahu yote ambayo sio ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Badilisha nia zetu jioni ya leo Bwana. Mawazo yetu Bwana yakaweza Jehova kutimiza ahadi ya kukuwaza usiku na mchana. Weka kiu cha neno lako ndani ya roho zetu. Weka kiu cha utakatifu na usafi. Weka kiu cha upendo ndani yetu Bwana. Tunataka tukufahamu sana Bwana. Oh, safari ni refu Bwana, tumebakisha mbali. Mungu wa rehema, tunakuomba ukaweza kutuneemesha. Oh, wingi wako ndani yetu utatusaidia kutembea kwa upesi katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie Bwana tukaweza kuwa wa moto. You have claimed, oh God, in a scripture that due to a lot of lawlessness the love of many has grown cold. Oh Bwana, upendo wako umepungua ndani yetu kwa sababu ya matamanio yasiyo yako. Chochote ambacho kinaweza iba upendo wako ndani ya roho zetu, siku ya leo tunakikana katika jina la Yesu Kristo. Katika madhabahu yako tunasimama kama vijana na tunakiria kwamba madhabahu yako itasimama ndani yetu. Tunakiria kwamba upendo wako utadumu. Tunakiria kwamba tutahubiri injili yako kwa mataifa yote na watu wote watakujua kupitia ufahamu utakaoweka ndani yetu. Tunakiri siku ya leo madhabahu ya Mungu ndani yetu. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Mapambo yetu, vitu vyote vya thamani
nchi yetu ya Kenya Baba, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tunaomba uwepo wako uende nasi. Wewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Mwambie tena ukimaanisha, tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu Baba, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Tunakuomba jioni ya leo Baba, tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu Baba, mioyo yetu twaleta mbele zako,
ya leo. Ongezeka katika mioyo yetu. Tunakuomba Baba yetu jioni ya leo. Kwa ajili ya huyu ndugu jioni ya leo. Ambia Mungu mtazamaji wa leo. Ambia Mungu wako ongezeke ndani yako. Inaweza kuwa ni maneno yako. Mienendo yako jioni ya leo. Ambia Mungu kwa mbele zako. Kwa mapambo yote. Ambia nitakuwa. Jioni ya leo inaweza kuwa Baba umembariki akasahau bali umemtoa Baba. Inaweza kuwa Baba wengine uliwapigania vita wakasahau Baba kukuambia ni asante. Wengine ni mienendo yao, tabia zao Baba. Wanaisraeli Bwana walipofika waliona mahali Jehova wamefika, ni dhambi zao Bwana, wakavua mapambo yao yote ili wakupendeze wewe pekee Baba yetu. Nasi jioni ya leo tunaomba Baba, kama kanisa lako katika nchi yetu Baba yetu, tunaomba uongezeke, tusaidie kunyenyekea, tusaidie Baba kukupendeza tabia zetu, tunaponena maongeo yetu, tunapo Baba vaa tukupendeze. Jioni ya leo tunatangaza unawafungua minyororo yote in the name of Jesus. We speak deliverance to your people, my God. We speak deliverance to your people, my God. Jesus Christ. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote
tumejinua sana, viongozi wamejinua sana, ndio maana tunapigana na huduma ya Mungu. In the name of Jesus, ambia Mungu awasaidie kunyenyekea, kwa sababu Mungu ni moto. Tusaidie Baba yetu, tusaidie kunyenyekea miguuni mwako, tusaidie kunyenyekea katika ufalme wako, tusaidie kunyenyekea kwenye nguvu zako za uzima. Tusaidie kunyenyekea miguuni mwako Yesu, Tusaidie Baba, sisi ni wakosefu katika nchi yetu ya Kenya. tusaidie Baba. Tumesimama katika nafasi ya watu wako Jehova Jire kukuomba msamaha kama nchi yetu ya Kenya. Baba yetu, Tunakuomba basi, hatuwezi tukasema sisi ni wasafi katika nchi yetu ya Kenya. Hatuwezi tukasema sisi si watenda dhambi tunasikia Baba, katika nchi yetu ya Kenya. tusaidie Baba, Tunaomba msamaha kwako tu, tunaomba tusamehe, ndivyo tuweze kupelekana pamoja nawe. Tunaomba tusamehe, ndivyo tukaweza kukusikia neno lako. Tunaomba tusamehe, ndivyo tukaweza kusikia sauti yako wewe. Tumekukosea heshima Baba yetu, tumekukosea heshima katika nyumba yako, tusaidie Baba, tumekukosea heshima katika madhabahu yako. Tumesimama kwenye madhabahu, tunanena mambo mabaya, viongozi wetu wananena mambo ambayo hayafai. Tunaomba msamaha usiku wa leo, tunakuomba msamaha jioni hii ya leo. Tusamehe Baba yetu, tunahitaji nguvu zako, tunahitaji kupelekana pamoja nawe, tunahitaji kukusikia tena katika nchi yetu ya Kenya, ukinena pamoja nasi. Tunahitaji kukuona ukitoa watumishi wengine katika nchi yetu ya Kenya wa kunena jina lako. tunahitaji Baba, Tunakuhitaji Yesu, hatuwezi tukaelekea mahali popote bila wewe. Dhambi zetu ndivyo zinatuweka mbali na wewe, matendo yetu ndiyo yanatuweka mbali na wewe, kunena kwetu ndivyo kunakuweka mbali sisi nawe. Tunakuomba Yesu, maneno yote yamenenwa na kinywa cha binadamu katika nchi yetu ya Kenya, iwe ni viongozi wetu, iwe ni sisi wananchi, tumekuomba usamaha katika nchi yetu ya Kenya. Tusamehe Baba yetu, ndivyo tuweze kukusikia wewe, ndivyo tuweze kunena jina lako wewe, ndivyo tuweze kuita jina lako Yesu. Tunakuomba Baba yetu, tunakuomba Baba yetu, tusikie Baba yetu jioni hii ya leo. Magonjwa ni mengi katika nchi yetu ya Kenya, viwete ni wengi katika nchi yetu ya Kenya. Hatuwezi tukawaponya. Nguvu hizi ambazo ulikuwa umetupa kwenye mikono yetu, nguvu ya uponyaji ambayo ulikuwa umeweka katika nchi yetu ya Kenya, ushaiondoa kwa sababu ya dhambi zetu. Tunaomba tusamehe, tukaweza kuponya magonjwa yale ambayo yako Kenya nchi yetu, tukaweza kuamsha viwete ambao wako nchi yetu ya Kenya. Tusamehe Baba yetu, umeondoa uwezo, umeondoa nguvu kwenye mikono yetu, umeondoa maneno yenye uhai kwenye midomo yetu, kwa sababu tu ya dhambi zetu. Tunaomba kusamehewa na wewe, tunaomba kusamehewa na wewe Yesu. Tumenyenyekea tu Yesu, tumesimama kwenye pengo la nchi yetu,
Tumesimama kwenye pengo la nchi yetu Yesu. Tumesimama kwenye pengo la nchi yetu tukikulilia wewe. Utukumbuke tu kama nchi yetu ya Kenya. Tumekukosea Baba. Tumeenda kuinamia miungu mingine. Tumeleta miungu mingine katika nchi yetu ya Kenya. Tumeinamia Yesu miungu mingine, tukakusahau wewe ulikotutoa kama nchi yetu ya Kenya. Tukakusahau wewe uliyeponya mababu zetu katika nchi yetu ya Kenya. Wewe uliyenena na mababu zetu katika nchi yetu ya Kenya. Tumekusahau. Tumekusahau Baba yetu. Tumekusahau Baba yetu. Tunaomba tu Baba nafasi ingine kwako wewe. Tumekuomba nafasi ingine kwenye kiti chako cha uzima. Tumekusahau Baba yetu. Tumeleta mzaha kwenye madhabahu yako. Tumeleta uongo kwenye madhabahu yako, tukisema sisi si wakosefu. Tutakuwa tunajidanganya. Tukisema sisi ni wasafi, tutakuwa tunajidanganya. Tumekudanganya Yesu. Tumeharibu jina lako. Tumechafua jina lako. Tumesimama kwenye madhabahu kama nchi yetu ya Kenya, tunadanganyana. Tusamehe Baba yetu. Tumesimama kwenye madhabahu ambayo ulikuwa umeiweka katika nchi yetu ya Kenya na uwezo mkubwa. Tunaamsha hisia za wanaume kwa wanaume. Tunaamsha hisia za wanawake kwa wanawake. Tukumbuke Yesu. Tukumbuke Baba yetu. Uturehemu Baba yetu. Tukumbuke Baba yetu. Tukumbuke Baba yetu. Baba yetu. Vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu tuwalete mbele zako. Tutakaze na utembee nasi. Tutavuka
maisha. Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama uendi nasi, hatutaki kutoka hapa. Hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tumeamua sisi, Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana wa majeshi, tusikie. tuhurumie Baba yetu, tusamehe. Kama uendi nasi, hatutaki kutoka hapa. Hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu Baba, Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. katika huduma zetu Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee inaweza nasi. kuwa ni dhambi, Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. twakuthaitha tu Ngai, usituache, tembea nasi, Tembea nasi Bwana. usituache kama nchi yetu ya Tembea Kenya. nasi siku ya leo Yesu. Tembea pamoja nasi, tembea nasi Baba. Hatuwezi peke yetu Baba yetu, hatuwezi Baba. Mashida ni mingi katika nchi yetu ya Kenya, tusaidie Baba. Magonjwa ni mengi katika nchi yetu ya Kenya, hatuwezi peke yetu, tusaidie Baba. Hatuwezi tukajiponya, hatuwezi tukajiamusha kwenye viti, hatuwezi tukajiamusha kwenye vitanda vya hospitalini, hatuwezi tukajitoa ama tukamaliza njaa ambayo iko katika nchi yetu ya Kenya. Ni wewe tu, unaye uwezo, unaye mamlaka, unaye maneno ya mwisho kwenye nchi yetu ya Kenya. Tukumbuke Baba, tukumbuke tu Yesu, kumbuka madhabahu ya nchi ya Kenya, kumbuka viongozi wa nchi ya Kenya. Tunajua una uwezo wa kutumaliza, tunajua una uwezo wa kuachilia magonjwa yatumaliza sisi. Tusamehe Baba, bali tunakuomba tu, tunakuomba tu Baba yetu, mizigo ambayo tumeibeba tuvue, mizigo ambayo tumeibeba ya dhambi tuvue Baba, tuvue yote Baba, mizigo ambayo tumeibeba kama nchi yetu ya Kenya
umwagikaji wa damu. Tuvue Baba, tuvue. Tumejua hatuwezi peke yetu, hata viongozi watunenee waseme magani, hata watu wamia watatufanyia gani ya magani, tunajua hatuwezekani. Kama wewe haupo ndani yetu, kama wewe haupo ndani ya nchi ya Kenya, tunajua hatuwezi. Tunakuomba tukumbuke, tukumbuke Baba yetu, tukumbuke Baba yetu, tukumbuke Baba yetu. Kumbuke Baba yetu. Yesu, napowazulu wengine naomba unikumbuke, utukumbuke, utukumbuke Baba, utukumbuke. Yesu, naomba unikumbuke, unikumbuke, unikumbuke Baba wewe, unikumbuke.
Usinipite Baba yangu, unapowazuru wengine naomba usinipite. Ninakuomba Baba, usinipite. Ninakulilia Baba, usinipite. Baba yangu Yesu, naomba usinipite. Unikumbuke, unikumbuke Baba, unikumbuke Baba yetu Yesu, naomba unikumbuke. Majanga yaliyo nchi yetu ya Kenya, tukumbuke. Wanaopitia mashida mengi, utukumbuke. Huyu anatafuta mwezi, utukumbuke. Baba yetu, utukumbuke. Baba yangu, utukumbuke. Yesu, Yesu, naomba unikumbuke. Dunia yote Baba, unikumbuke. Tunalia Baba, unikumbuke. Shetani hataki tukutulie. Yesu, naomba unikumbuke Baba, unikumbuke. Viongozi wetu wa Kenya, uwakumbuke. Baba yetu uwakumbuke. Tunakuomba Yesu, naomba uwakumbuke. Watumishi wako Baba, uwakumbuke. Tunakuomba uwakumbuke. Yesu, naomba uwakumbuke. Huyu amekata tamaa ya maisha yake, uwakumbuke. Maisha yake yamefika mwisho, umkumbuke. Kilio cha Wakenya wote Baba, uwakumbuke. Utukumbuke, utukumbuke Baba yetu, utukumbuke. Yesu, naomba utukumbuke. Unikumbuke, mwambie Mungu wako, unikumbuke Baba Yesu, naomba unikumbuke. Huduma zetu Baba, unikumbuke. Tunakuomba unikumbuke Baba yetu Yesu, naomba uwakumbuke. Watumishi wako Baba, uwakumbuke. Jioni ya leo Baba, utukumbuke. Tunakuomba utukumbuke. Yesu, naomba utukumbuke. Unikumbuke, unikumbuke Baba yangu, unikumbuke. Yesu, naomba unikumbuke. Unikumbuke Baba yangu, unikumbuke. Yesu, naomba unikumbuke. Mnyonge mimi, dhaifu mimi, unikumbuke. Mama huyo asiye na kazi, unikumbuke. Yatima na wajane wanalia, uwakumbuke. Nchi zima kilio zimejaa, uwakumbuke. Tukumbuke, utukumbuke. Tukumbuke, utukumbuke. Yesu, twaomba utukumbuke. Tukumbuke katika nchi yetu Baba, tukumbuke. Tukumbuke Baba yetu, utukumbuke. Tunakuomba kwa unyenyekevu Baba, tunakulilia Baba yetu, tukumbuke. Tuhurumie Baba, tukumbuke Baba yetu. Kumbuka huyu mama jioni ya leo, kumbuka huyu kijana jioni ya leo, kumbuka huyu mzee jioni ya leo, ukumbuke jioni ya leo Baba. Unaweza Baba yote, uwakumbuke wote Baba, wakumbuke wote Baba yetu. Tunakuomba Baba yetu, usiwape
kanisa lako Baba yetu. Unapowazuru wengine naomba unikumbuke. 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 Yesu naomba unikumbuke. Utukumbuke. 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 Yesu naomba utukumbuke. Utupite. Yesu, unapowazuru wengine naomba usinipite. Usinipite. Yesu, unapowazuru wengine naomba unikumbuke. Usinipite. Kwa unyenyekevu Baba yetu. Yesu, Mwenye huruma nyingi tunakuomba jioni ya leo. unapowazuru wengine naomba usinipite. Usitupige pamoja na waliokukosea Baba yetu. Katika nchi yetu Baba tunakuomba. Kuna wamama ambao wanakupenda. Kuna wazee ambao wanakutumikia Bwana kwa utakatifu. Kuna watumishi ambao hukutumikia na utakatifu. Kuna watoto Baba wanakupenda. Tunakuomba, kuna vijana pia wanakupenda. Tusamehe Baba yetu, kuna viongozi ambao wanakupenda. Usitupite Mungu wetu. Samehe nchi yetu Bwana. Tumeona ukimaliza nchi zingine Baba na machanga. Tunaomba utusamehe Baba, utukumbuke. Kumbuka watumishi wako Bwana ambao hunena katika madhabahu yako, ambao Baba huwatumia kama chombo. Wengi wao wanakupenda Bwana kwa utakatifu. Wengi wao Bwana wanakupenda. Ukulilia asubuhi na jioni Bwana. Tusaidie Kai. Tutangulie Baba yetu. Tutangulie jioni ya leo Baba yetu. Tunakuomba utukumbuke Baba yetu. Jioni ya leo unapowakumbuka wengine, unapokumbuka nchi zingine usitupite. Unapokumbuka wamama usipite huyu mama jioni ya leo Baba yangu. Unapokumbuka mzee usipite huyu jioni ya leo. Unapo Baba kumbuka familia usipite hizi familia. Huyu ambaye amefika mwisho wake Bwana, amekata tamaa ya maisha. Oh Baba, tunakuomba jioni ya leo usimpite Bwana. Anayetazama TV Bwana jioni ya leo, Jehova amefika mwisho, ametafuta bahali moyo wake Bwana, hautainama tena. Tunakuomba jioni ya leo, na kama ina rwimbo rweru Ngai witũ wa ino omo, na kama ina rwimbo rwa gũkũambararia Ngai, na kama onanio mahotanĩre Ngai, tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Nĩkĩo twakũhoya Ngai ũtũnyitĩrĩre. Nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra, ona ndaremwo, nyitagĩrĩra, nyitagĩrĩra, Baba, nyitagĩrĩra, ona ndaremwo, nyitagĩrĩra. Ndũgatũninanĩrie Ngai. We umire thĩinĩ wa Saũlũ Ngai, nĩgetha wambararie Daudi. Ũkĩmũrega Ngai, ndũgatũrege twĩ mbere yaku. Tunaomba Baba upendo wako. Turirikane Ngai. Watũmire Nebukadinezaru arĩe nyeki-inĩ gũkwĩhia. Gũtiramakania mahinya ma thĩ. Gũtiramakania Mwathani maũndũ marĩa twambaragia namo. Twakwĩnyihĩria Ngai, tũnyitagĩrĩre. Tũhĩtũke Ngai, nĩguo Baba ũkĩhonia ngoro icio gũtũra muoyo ndũkariganĩrwo na bũrũri wa Kenya. Nĩguo Ngai ũkĩhonia mabũrũri mangĩ ndũgatũra
na mabũrũri macio mangĩ mũtũũra mũndũ kariganĩrwo bũrũri wa Kenya. Ũkĩmaririkana mũtũũra muoyo ndũgatũriganĩrwo ta bũrũri wa Kenya. Ũkĩmohera mahĩhia mao Ngai ndũgatũriganĩrwo ta bũrũri witũ wa Kenya. Ũkĩhonia ngoro ici ndũkariganĩrwo nĩ ngoro ici tũ mũtũũra muoyo. Ũkĩambararia ngoro ici mũtũũra muoyo ndũkariganĩrwo nĩ ngoro citũ mũtũũra muoyo. Ũgĩũka gũthuura mũtũũra muoyo arĩa marutaga wĩra kunama na ũthingu Ngai, arĩa mahunjagia kiugo gĩa kunama na ũthingu mũtũũra muoyo ndũgatũriganĩrwo ithuĩ. Ndũkariganĩrwo ngoro iria cikumathagia nama na ũthingu Ngai. Ũgĩũka gũcagũrania aini arĩa magũthathagia nama na ũthingu Ngai ndũgae tũgũtũriganĩrwo. Tũgũthaitha tu Ngai ũgĩcerera ngoro icio mũtũũra muoyo ndũkariganĩrwo gũcerera ngoro citũ. Ũkĩhonia ngoro ici cia andũ aku mũtũũra muoyo ndũkariganĩrwo nĩ ngoro citũ. Ũgĩcerera mĩciĩ yao mũtũũra muoyo ndũkariganĩrwo mĩciĩ itũ Ngai. Twagũthaitha tu twagũthaitha tu Ngai, twagũthaitha tu Ngai. Twagũthaitha tu Ngai. Tukirikiriria uthathaia Ngai. Karibu. Jehovah, the hot
munene waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mbareno Najira emwe ugasihurunja Najira mugwanja munene waita niwe ndehokera nigeretie ninemetwo nigeretie ninemetwo Ugasihora igasikimanero nedumanene munene waita niwe ndehokera nigeretie
siwezi peke yangu, nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Safari imekuwa ndefu, Baba nisaidie. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Maisha yangu Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. kama nipo Baba, majaribu ni mengi. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Maisha yangu Nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. katika jamii yangu, Nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. tutangulie Baba katika safari ya wokovu Baba. Tutangulie Baba yetu, tutafika Bwana. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Baba, ninatamani kufika. Tukuze Baba, Nitangulie Baba, ninatamani kufika. Nitangulie Baba, ninatamani kufika. Kohoya ngote angai, endere na kohoya. Kohoya ngote angai, endere na kohoya. Oya wote angai, enderenda gokoaya. Oya wote angai, enderenda gokoaya. Ukenda gyote angai, endere na kokenia. Ukenda gyote angai, endere na kokenia. Ukenda gyote angai, Geithia Ngai, enderenda gogokenia. Ukenda gyote angai, tekere ngũri ũguo. enderenda gogokenia. Uoye wote angai, endere na kohoya. Nĩguo Ngai. Uoye wote angai, endere na kohoya. Oya wote angai, Baba, enderenda gokoaya. Oya wote angai, enderenda gokoaya. ugosha wote angai, endere na kohoya. Ugosha wote angai, endere na kohoya. Ogosa wote angai, enderenda gokogosa. Ogosa wote angai, enderenda gokogosa. Uoya wote angai, Nĩguo. endere na kohoya. Uoya wote angai, endere na kohoya. Oya wote angai, enderenda gokoaya. Oya wote angai, enderenda gokoaya. Ugaitha
tũthakarĩirie mĩtũrĩre itũ Jehova. Nĩ ũkĩte Mwathani na ũgatũma mĩtũrĩre itũ ĩkorwo ĩna kũrĩrĩ Jehova. Agĩtũ Mwathani tũtiĩyũĩ kahinda karĩ ho, agĩtũ Mwathani twarĩ akuo nĩ tondũ wa kwenda na gũtahwo nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ, no Mwathani ũgĩũka ũgĩtũhingũra maitho, ũgĩtwĩkĩra nguo ya ũhonokio, na mũthenya wa ũmũthĩ Jehova nĩ ũtũthakarĩirie mĩtũrĩre itũ Jehova, tũkĩrorwo Mwathani nĩ riri waku wonekaga Jehova. Nĩ tũrakũhoya Jehova, ndũkanetĩkĩre Mwathani twĩrigwo, ndũkanetĩkĩre gũtũrekia guoko Jehova, no ũthiage na mbere gũtũnyita guoko o mũthenya Jehova, o tũgĩkinyũkia o makinya thĩinĩ wa mũtũrĩre wa gũkũ thĩ. Twakũhoyaga Mwathani ũtũkinyũkagie ikinya hamwe nawe, nĩkĩo tũrakwĩra Mwathani ũke na ũtũhe rĩtwa rĩerũ rũĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa Mwathani marabatithĩtio thĩna mũthenya wa ũmũthĩ, Mwathani twarie na itonga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa marabatithĩtio nĩ akũremwo mũthenya wa ũmũthĩ, tũrarie hinya waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa othe Mwathani maronekaga meiguo ya Jehova mũthenya wa ũmũthĩ, mũrũthi wa Juda nĩ ũingĩrĩte thĩinĩ wa ngoro ciao. Arĩa maronekaga Mwathani matarĩ kĩene mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũmathakarĩirie mũtũrĩre na ũkamahe mũtũrĩre ũngĩ mwerũ Jehova, nĩ tondũ we Mwathani nĩwe ũkenagĩra kũhũthĩra hiũ iria njũgĩ nĩgetha ũconorithie iria cionekaga ta ci njũgĩ Mwathani. Nĩkĩo twakũhoya mũthenya wa ũmũthĩ, tũteithie Mwathani gũkoragwo tũgĩgũtigĩra maũndũ maitũ mothe, tondũ nĩwe ũroiga Mwathani thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho atĩ ũrĩa ũreyona e mũũgĩ kũringana na njĩra ya gũkũ thĩ nĩ akorwo e mũkĩĩgu nĩgetha akorwo e mũũgĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, tũroiga atĩ tũtiũĩ ũndũ mbere yaku Jehova, twakũhoya ũke ũingĩre thĩinĩ witũ no tũhe gĩtũmi gĩa gũtũũra woinĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona mwĩroreri witũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mĩtambo mũthenya wa ũmũthĩ, tũraria hinya waku thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, tũraria akorwo ena kĩene thĩinĩ wa mũtũrĩre wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hinya waku na wathani waku Mwathani ũthamake thĩinĩ wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ, gũtũnyitĩrĩra tabarĩra-inĩ ĩno Mwathani, ona gũtũrũgamia na magũrũ maitũ Mwathani, ona gũtũhe rwĩmbo ruotoria Jehova. Nĩ tũroiga nĩ thengio nĩ mawĩko maku mothe Mwathani. Tũroiga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũngĩhota kuoya Mwathani, tiga tũire gĩkombe kĩa ũhonokio tũthathaie rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona tũgĩtigana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, reke Mwathani ngoro citũ cikorwo cierekeirio kũrĩ we, reke Mwathani maitho maitũ makorwo merekeirio kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twetiganĩria moko-inĩ maku, tondũ wĩ Ngai mũnene na Ngai mũigua tha na Ngai wĩyũrĩte hinya na riri, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru. Tũhoya na tũcokie ngatho. Amen, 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 amen. Twacokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa hinya wake na gũtũnengereria hinya ũcio na favor yake na breakthrough yake. Tũkamũcokeria ngatho mũno, tũkamwĩra ngũmũno gocirwo mũcokerera. Twacokia ngatho kũrĩ we hamwe na ithuĩ, tũgũthathai hamwe nawe wĩ mũciĩ wĩ wĩra-inĩ kũinũka. Twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesu Kristo, na Ngai wa muoyo arohingia merirĩria ma ngoro yaku. Twacokia twakinya mũthia wa gũthathaia gwitũ mũthĩ tuma na Devi wa Base, nĩyo mũthĩ akũhũraga Base, na thank you so much nĩ ũndũ wa ihinda rĩu na Ngai gũkũhũthĩra makĩria. Tuma hamwe na Baba Blessing thĩinĩ wa drum set, thank you mũno. Twacokia ngatho kũrĩ we na Ngai wa muoyo arokũrathima nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra. Tuma hamwe na Pastor David thĩinĩ wa kiugo na ona backup, twacokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũcio, Ngai wa muoyo arokũrathima. Tuma hamwe na George kana evangelist kama thĩinĩ wa keyboard, twacokia ngatho na auma soloist witũ, twacokia ngatho mũno na Ngai wa muoyo arokũrathima mũno makĩria na hithe ũtungata ũyũ moko-inĩ make nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ take. Ani hakwa nyuma Ruben Gĩtaũ kana Kuria, twacokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka ga gũthathaia twĩ hamwe, tũkamũcokeria ngatho. Tũkanacemania rũciũ kĩroko thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Ngai enda tũkacemania kĩroko. Thank you so much.
na mukige no tukumwega tukurikia na rwimbo rwi haha rugwitwo rohagai na nijue nirugukurathima tukirikiria tukiinuka. Bye bye, shalom shalom. Akemaga wero-inĩ agĩcaria maĩ rĩrĩa Ngai aingatĩrwo kwa Iburahĩmu na Isiraeli magĩkinya werũ-inĩ namo maĩ marekuĩte magĩthira akemaga wero-inĩ agĩcaria maĩ mwanakĩrĩra oi oi mami maĩ oi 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 mami nenyotie oi oi mwana wakwa gũtirĩ maĩ ni werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ nĩguo Ngai agagire werũ-inĩ akĩiga mwana haraihu nako nĩagĩkua nake Ngai akĩigua kĩrĩro kĩa mwana gĩkũhingũra maitho kĩona gĩthima kĩa maĩ rĩrĩa Ngai agagire werũ-inĩ akĩiga mwana haraihu nako nĩagĩkua nake Ngai akĩigua kĩrĩro kĩa mwana gĩkũhingũra maitho kĩona gĩthima kĩa maĩ mwana kĩrĩra oi oi mami maĩ oi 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 mami nenyotie oi oi mwana wakwa gũtirĩ maĩ werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ nĩguo Ngai Ngai arothundũra kĩthima gwaku mũciĩ angĩkorwo nĩ gĩthima kĩa wĩra arokũhe ta ũrĩa thwari genyotagĩra maĩ ma kũnyua ũguo naguo ngoro yakwa ĩkũnyoteire rĩrĩa ndĩ gũkũ thĩ ndagũthaitha Mwathani wakwa ndũkanareke Ngai wakwa njage maĩ ta ũrĩa thwari genyotagĩra maĩ ma kũnyua ũguo naguo ngoro yakwa ĩkũnyoteire rĩrĩa ndĩ gũkũ thĩ ndagũthaitha Mwathani wakwa ndũkanareke Ngai wakwa njage maĩ mwana kĩrĩra oi oi mami maĩ oi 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 mami nenyotie oi oi mwana wakwa gũtirĩ maĩ werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ nĩguo Ngai ũrothundũra ithima thĩinĩ wa ngoro citũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũkonĩnya ũrĩa Ngai aiguire kĩrĩro kĩa mwana ũguo noguo aiguĩte kĩrĩro gĩaku ũmĩrĩria wĩande hamwe nawe mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndũkonĩnya ũrĩa Ngai aiguire kĩrĩro kĩa mwana ũguo noguo aiguĩte kĩrĩro gĩaku ũmĩrĩria wĩande hamwe nawe mwana kĩrĩra oi oi mami maĩ oi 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 mami nenyotie oi oi mwana wakwa gũtirĩ maĩ
iwerũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ mwana kĩrĩra oi oi mami maĩ oi oi mami nĩ nyotie oi oi mwana wakwa gũtirĩ maĩ iwerũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ nĩguo Ngai nĩguo ũrohingũra ithima ndũhotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku nĩ nyonete wega nĩkĩo ndaitĩkia gũkũmĩa na gũkũgoca Ngai mũnene na mũtugi wa Isiraeli ndũrĩ Ngai ũrĩ hinya na ndũhotagwo nĩ ũndũ wa guoko gwaku nĩ nyonete wega nĩkĩo ndaitĩkia gũkũmĩa na gũkũgoca nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai nĩinenagio nĩ maũndũ kana kaguoya ionemo twĩkanagĩre nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri makĩrĩte marĩa ingĩhota gwĩciria nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra ũrĩ o Ngai nĩinainagio nĩ maũndũ kana kaguoya ũrĩonĩmo twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũndehere ũtheri Ngai ĩrĩa mĩgate tambũra ũkĩrero ũhoro makuĩire nyama we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra andũ ng'aragu waheire Isiraeli mwĩhoko werũ-inĩ rĩrĩa wamaurĩire mĩgate tambũra ũkĩrero ũhoro makuĩire nyama we nĩwe Ngai ũrĩa ũninagĩra andũ ng'aragu nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai no gũtũũra